Ukianza kupigana my friend, ujui sisi ni kina nani? Kuraire mihango ya kwihithanira micini kwa aria othe magwetetwo ngukumio-ini njeru ya NYS. Maabitha a borithi na aria ruhonge rwa uthuthuria magitabania birigiceni ya kumaikia ngono. Macungiririo kuma wabici-ini cia ruhonge rwa uthuthuria barabara-ini ya Kiambu kuria mwandiki mukaru uria urugamiriri ruhonge rwa NYS Lillian Mbogo Omollo uma wa mbere gwikinya wabici-ini icio thutha wa kwingira nyumba gwake mwena wa Kituru na kurega guikio ngono utuku wa gukia umuthi. Mathaa-ini ma thaa 5 cia muthenya, Murugamiriri munene wa ruhonge rwa NYS Richard Ndubai uria uraire akihurwo ni heho thero-ini cia ceceni ya borithi ya Muthaiga thutha wa guikio ngono mathaa-ini ma thaa 1 cia hwaini akinyo wabici-ini cia ruhonge rwa uthuthuria ari hamwe na maabitha angi aria maraire hamwe. Umwe kwa umwe maabitha 19 makinyo wabici-ini ici kuria kinyagia riu marahungwo mahuri ni maabitha a uthuthuria kuma ikero itiganite kuria matanyitwo kurara thero-ini cia borithi ya Muthaiga na gukinyio igoti-ini ruciu kiroko. Nake Ann wa mbere wa jiku wa Ngirita, nyina Lucy wa Mbui, mwari Phyllis Ngirita na muruwe Gicini Ngirita makinyo wabici-ini nene cia ruhonge rwa uthuthuria ni maabitha a uthuthuria kuma mwena wa Naivasha kuria maikiirio ngono thutha wa gukorwo marihitwo milioni 59 hatari kiria mendeirie NYS. Hamwe na aria magwetetwo gukorwo mahutitio ni ngukumio-ino na njira nene ni hamwe na mwandiki mukaru Lillian Omollo, Charles Ndubai, munini wake Sami Gicuki na ni wa mbere wa jiku wa Ngirita undu umwe na maabitha honge cia wendia no tari wa mathabu aria magwetetwo ngukumio-ini ino. Uthuthuria ta uyu gukorwo gitabanio ni ruhonge rwa uthuthuria guku bururi-ini ngukumio njeru ya NYS ikioneka gwikirirwo muno makiria naguo mwihoko wa Kenya aria othe mekunyitwo ngukumio-ini ino gutacukirio makinya marumu ma kiwatho. Handu-ini ha Kameme TV, njeta Kamau wa Mwangi.